Thikũ ĩmwe thutha wa gũtharara kwa mĩario ya kũgeria kũrehe thayũ bũrũri-inĩ wa DR Congo, mũtongoria wa mĩhang'o ĩno na ũrĩa warĩ president wa kana wa bũrũri ũyũ Uhuru Kenyatta nĩ atirihire mĩhang'o ĩno ũmũthĩ thutha wa kũmũrĩkwo kwa mathĩna marĩa maracũngĩrĩirie ikundi iria ikoretwo mĩhang'o-inĩ ĩno kumũrũrũka mũcemanio-inĩ wa Iran na mateta maingĩ. Secretariat ya Afrika Mashariki, jana nilikosana na nyinyi vibaya kwa sababu na nyinyi mlikuwa mmekosea watu yangu. Ya? Lakini nimeona sasa mmeshika laini na mjue tukiendelea mbele muwe mmejipanga vyema ndio tuweze kuwa tukiingia kwa mkutano tunakuja kujadiliana mambo yetu, sio kujiuliza mtu analala wapi, mtu ameingia wapi. Hiyo sio mambo ya kuulizana. Akianĩrĩra gũtirihwo kwa mĩhang'o ĩno, Uhuru augĩte thirikari ya DR Congo nĩ iguithanĩirie kũhingia mabataro maingĩ ma itũ ici arĩ igĩrĩ-inĩ rĩa gũcokia thayũ bũrũri-inĩ ũcio, arĩ hamwe na gũtigĩrĩra arĩa othe mahingĩrĩtwo matarĩ na mahĩtia nĩ marekererio, nacio ikundi ici ciguithanĩria kũiga matharaita macio thĩ nĩguo gũthingatithia thayũ. Rais amesema ya kwamba tutaunda kamati pamoja na viongozi wa kijamii ambao wako hapa, na mimi nikamwambia hata mimi nataka kuwa ndani ya hiyo kamati, na ndio tuchunguze majina haya yote na wale wote ambao hawana hatia wawachiliwe mara moja. Igũrũ rĩa maya, thirikari ya Congo nĩ iharĩirie gũtuithania ndũgamano ĩrĩa ĩkoretwo ho gatagatĩ ka arĩa menjaga mahiga ma goro na kambuni iria irutaga wĩra ũyũ, gũkũ ikundi cia kuma mabũrũri marigainĩ iria ikoretwo ikĩruta mbara Congo ciathĩtwo gũcoka mabũrũri mao. Hakuna sababu hatuwezi tukutane Goma nyumbani, kwa sababu tutakuwa tumesonga mbele na hii process yetu ya amani, na wakati huo huo tuwe na mkutano mwingine kule Bunia, na ndio tuweze kuangalia yale ambaye anaendelea kwa ground, kama tunafaulu ama tunaanguka. Mĩario ĩno ĩtanyĩtwo gũgacokereria mweri-inĩ wa mwambĩrĩrio mwaka ũkĩte bũrũri-inĩ wa Congo nĩguo kũhingia wĩiguithanio ũyũ wĩkĩranĩirwo, gũkũ Uhuru agĩthingata ikundi ici kũũtĩĩa nginya ihinda-inĩ rĩu nĩguo gũtigĩrĩra thayũ nĩ warũma. Ni jukumu letu kama viongozi, haswa nyinyi viongozi wa mashinani, muambie wafuasi wenu, jameni, hata kama tuko na shida mbali na serikali, hii mambo ya kinyama haswa kwa wakina mama na watoto lazima yakome na yakome kabisa. Hĩndĩ ya mĩario ĩno na kũrĩ ũguo, gĩkundi kĩa M23 na kĩrĩa gĩkuruhanĩtio na gũcũngĩrĩria mbara nene ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩthiĩ na mbere gĩtina kuruhanio, makĩria kuona gĩtirĩ kĩretĩkĩra kũiga matharaita makĩo thĩ nĩguo kwaranĩria na thirikari ya Congo. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mwaũra wa Gunya.